Mogo, mimi vile nimesikia wakati wakiongea hapa, wewe utaenda mbali na Mungu awabariki. Acio makwire hivyo, Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime, amũhe kĩrũgo kĩa meciria na mũreke Ngai akorwo Ngai. Asanteni sana na mũkĩrai rĩngĩ ngeithi cia andũ a Gatanga. Asanteni. Na tupigie wakili Edward Mũrĩu makofi. Aikari a Mathioya, my brothers and sisters, ni mwaigua. Ni mũndũ no shaka kũrĩa Nairobi. Ni mwaigua. Ndiye tha barabara itiguo. Ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcanga. Kaiyũ gacanga. Ya gũthiĩ na mbere gũcanga gagĩetha barabara na maĩ na thitima na kila kitu. Haya. Sasa niruhusu niite my brother, Mheshimiwa jirani yangu, Mheshimiwa Dende Nyoro. Thank you muno, my brother Mugo. Bishop wito wa diocese ino itu, Bishop Dr. Timothy Gishere na the entire clergy, Father wito, viongozi wote wa kisiasa, familia iria tuoka kunyitirira muthenya wa umuthi, kamiti iria irakoretwo gitutongoretio ni daktari na andu aria othe tukite kuomboreza hamwe na family. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Bwana asifiwe. Hari rutwebanga beti niwe ukurithia kwaria tondu ni rauga ni tukuina kibuko kimwe tukiingira harambi, no ni ngwenda kugoga tene mundu uri ukunyita microphone ni itha beti kana nyutu tondu ngwenda gwicambithia mbere ya andu horo wa kuina. Ni ngwenda njoe kanya gaka ndehe ndumiriri yakwa ya macakaya kuri family iria itigitwo ni andu aria turendete muno, na ndimwire tuoka kumuonia mutire oiki na tuoka kumuonia ona inyui muri meciria-ini maitu turi ta ndungata cianyu, na ni ngwenda riria Ngai akumuhe kanya mundu ona kanya athome Biblia tondu niri anja ya maundu maingi muno, na muno makiria uhoro wa imera cia matuko maria tukoragwo twinamo. Ungirora ibuku riria ritagwo Ecclesiastes na Gikuyu Bishop kunjira ni atia hau athiaga ni koherethu kaingi ni mundu ni akimenyeraga haria agithomaga, so koherethu ungithoma wega. Ani ndataririe riria twiriga haha ina maundu maingi muno ma gutwariria ta riria tukoretwo ni maundu maria marikuo muthenya wa umuthi. Ni ndokire na ngiona my brother uria wa KDF na ngiona ngoro yake inditu muno o hamwe na family yao ona the other family tondu ni twokire na tuki interact riria Ngai atuheire kanya. Ni twokite last week tuoko kumwira maithori macio mwarira kahinda-ini kau Ngai aromurora na muiguire tha na amuhe gikeno na muno makiria thayu ihinda-ini riri ritu muno makiria. So poleni sana sana sana. Wakeri na turaria na njira nguhi ni tondu tutikwenda itu ritukore, tutinacererwo ni kwenda kana ugicererwo o tutanyite. Uguo gwatario ni Mheshimiwa Mũrĩu ni tukuhustaga president muthenya wa umuthi, na kaingi no mbica njega atongoria president agiuka magagithie, na ni ngwenda ndehe ndumiriri ya macakaya ya President His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Ni mwamiamukira ni amenya ni tuoka guku na kaundu karia tuokire tukiuga ni twagiuka nako na ni tukuhingia, na onake ni atwira turehe ndumiriri yake ya macakaya. Na turio hau njokeria atongoria itu othe ngatho His Excellency the President ni ndu wa support imwe no tuoka nayo. Ni ngwenda gucokeria ngatho His Excellency the Deputy President ni okire guku o muthenya uria tukite hau kabere, na ni tukwenda kumacokeria ngatho ni maria atongoria itu ni ndu wa gutuonia riria andu itu mahutio ni kaundu ni wega tugoka tukamanyitirira, na ni tukumacokeria ngatho o haria mari. Dr. William Ruto our President na Mheshimiwa Deputy President tunawashukuru sana kama viongozi wa Murang'a kwa
kwa kushikilia wapendwa wetu wakati wamepatwa na ajali. Ngethie kurikia nĩngwenda njuge maũndũ marĩa megũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ngũtũ. Niĩ nĩ ndĩrathiĩte maĩ mahiũ na ndĩrakora o kĩrĩro. Njuge nĩ tũrutĩte mbeca, nĩ njũĩ rĩmwe thirikari ĩngĩkegariũra mĩtaratara nĩ yoyaga kanya karaihu mũno. No kwĩna mbeca twĩkĩrĩte budget ũhoro wa emergency, na rĩrĩa ndarĩ gũkũ nĩ ndaugire thaa ici nĩ tũrathondeka budget. No nĩ tũrenda kwĩra andũ arĩa othe marahusika na maũndũ ma kũnyitĩrĩra a Kenya rĩrĩa me hatĩka-inĩ ta ĩno, mbeca cia budget iria twĩkĩrĩte cia emergency cingĩthira, gatiba ya Kenya article ĩtagwo 223 yugaga rĩrĩa gwagĩa ũndũ bũrũri-inĩ wa hinahi, ũndũ wa emergency, thirikari no ĩhũthĩre mbeca nginya itarĩ budget-inĩ ciria ciũkage baadaye. Koguo ta chairman wa budget harĩa hagũbatarania mbeca nĩ ngwenda ndĩmere andũ arĩa othe maranyitĩrĩra disaster management thĩinĩ wa thirikari mũhũthĩre mbeca cia thirikari, mwoka budget ta chairman wa budget tũgacihetũkia ciothe, tondũ andũ a Kenya mena bata gũkĩra mbeca. Na njuge nĩ tũgũgĩcoka provision mbeca cia indo iria ciĩtagwo food items, nyingĩ nĩcio ciĩho, na hena indo ciĩtagwo non food items. No harĩ ũndũ wa gatatũ president aratangathire ekũrĩa maĩ mahiũ, harĩa haoneka mũndũ mũciĩ wake nĩ wathũka biũ. Ithuĩ nĩ tũgwĩkĩra mbeca ta budget committee, andũ arĩa othe agũkũ ngũtũ akũrĩa Naivasha na kũrĩa kũngĩ marageire mathĩna na mũndũ ndangĩhota gũcoka harĩa aratũraga, thirikari ĩmathamĩrie handũ hangĩ na ngarama ya thirikari. Na kwa hivyo nikimaliza, kwa sababu ningetaka hii ripoti iende vizuri, leo vile nimesema tumetoka kule Maragwa kupata miti, na miti vile mheshimiwa amesema inachangia sana kwa kiuchumi, inachangia sana kwa hali ya anga. Kwa hivyo hata tukiwa kwa maboma zetu, pahali ukipata nafasi, miti inasaidia kwa saa hizi na hapo baadaye. Na la pili, vile tumesema hapo awali, hata kama tumeweka pesa ya emergency katika budget ya Kenya, kama haitoshi, mimi kama chairman wa budget na kamati yetu, wale wote wanahusika, tafadhali mtumie pesa hata ile haiko kwa budget, kwa sababu sheria article 223 inaruhusu tunatumia pesa maswali baadaye. Kwa hivyo tutumie pesa ya serikali, tuangalie Wakenya wenye wameadhirika, maswali tuulizane baadaye kule bunge, na hakuna maswali tutapitisha hiyo pesa. Na vile rais amesema, hata tukiangazia Wakenya kuwapea chakula, hata non food items tunapeana. Lakini hata wale Wakenya mashamba zao zimeharibiwa zaidi, mimi kama chairman wa budget I'll make sure tumeweka fedha ya kusaidia watu ya hapa Goto, watu wa kule Mai Mahiu na kule kwingine, so that wapate pahali ya kukaa baadaye, kwa sababu wengi hata masaba yao hawawezi rudi pale. Na nĩgũnjikare thĩ Bishop, nĩũkũnjĩtĩkĩria harambĩ kinyu, no tũrĩa atongoria rĩmwe nĩtwĩkaga maũndũ makoneka matirathiĩ na mũtaratara, no twĩkaga nĩ tondũ wa ũtheri. Na tarĩ ũndũ wothe ũrahusika mbeca, nĩwendaga harĩa ciauma ikaneanwo wega, nĩ tondũ harĩ ona gĩtĩo kĩu kĩrĩa ũtũmanire. Koguo nĩngũkũria Bishop, ona harambĩ tarĩ kinyu, kwa dakika moja tu, familia ya Bwana Macharia tafadhali kujeni hapa. Just 1 minute. Familia ya Macharia Okai arĩa mangĩnyitĩrĩra, na familia ya Thandũrũ ona inyuĩ tafadhali anini arĩa meho, na mũnjĩtĩkĩrie njĩke kaũndũ gaka. Bishop we kaũndũ tweranĩire rĩrĩa njĩrĩga gũkũ, no deliberately turona tutikũheana mbeca icio, tondũ tũtirendaga ihũthĩke prepare kũhurũkia arĩa matũtigĩte. Tondũ rĩmwe nĩtũkũinũka kwanjia kura, no family ici nĩtũkũmatiga handũ hatĩka-inĩ. Na nĩkĩo karanĩro karĩa nderanĩire ndĩrambĩte kũiga, tũkarehe ũmũthĩ, tondũ karabatarania kahũthĩrwo thutha wa kũmahurũkia, no ti mĩtaratara-inĩ. Na nĩngwenda ona ndikũmanogia o hau mũrĩ, no nĩnianga mũhũthũ. Na Bishop nĩũkũnjĩtĩkĩria
ndemanengere kariboti ga president na karia nderanĩire nĩ tondũ twambe tũhinge hau tũkĩingĩra harambe rĩu tũgĩũke na njĩra ĩngĩ ĩrĩa Ngai agũtũhotithia. Koguo no nyende ona DCC kana bwana Mugo mheshimiwa Mugo, tondũ wĩna security, wĩna bodyguard we na DCC ũrĩa nĩ mũkũwakiri nĩguo kanyamũ karĩa ngũmanengera matigũthiĩ nako mũciĩ, no nĩ wega tũkaneane hadharani tondũ indo ciendaga gũkinyio mũthenya, no nĩ mũgũbanga na mũmaigĩre handũ hega hena security. So nĩ tweranĩire milioni, president nĩeranĩire 1 million na nĩ nderanĩire 1 million, tũkĩona wega o mũciĩ ũnengerwo, ona thirikari ĩgĩbangaga ũrĩa ndatarĩria. Nĩ tũĩ thirikari ĩkĩarĩria, thirikari mũndũ akĩarĩria mwena ũyũ na ũrĩa angĩ kwĩgariũra nĩ hatĩkaga time, na nĩ ũndũ wa maica mao matingĩrũgama thirikari ĩtue matua, nĩ tũkũmanengera kanyamũ kau harĩa mangĩhota gũthamĩra mathamĩre nĩguo ona ũteithio wa thirikari ũgĩũka ũmakore. Koguo family ya my mother here, thank you, pole sana na mawĩra. Koguo nĩ tũkũmanengera, ĩno nĩ ciringi 1 million na ndamanengera family ya Thandũrũ na ukai haha mũthee witũ, na poleni sana sana. Na ĩno nayo nĩ ciringi ĩngĩ 1 million family ya Thandũrũ. Na gĩko kĩu tweka andũ aitũ nĩ tũĩ nĩ kaũndũ kanini, marabatara ũteithio mũnene mũno. Koguo rĩrĩa tũkũrika kũruta harĩa harambĩ-inĩ tũtikone ta mena ũteithio, tondũ nĩ mũĩ ũrĩa mbei ya mĩgũnda yumaga na mũndũ ũthiĩte ũtoni nĩ ndathire ti handũ mangĩhota gũcoka. Koguo twĩrutĩre harĩa Ngai agũtũteithia. Thank you mũno, Ngai amũhe thayũ, na arĩa mũtũcereire mwacoka mũthiĩ na ngeithi citũ. Asanteni sana. So asante sana Mheshimiwa Dede Nyoro, tupigie Dede Nyoro makofi. Asante sana juu ile kitu uliahidi imefika, and we want to thank you sincerely. One great scientist anaitwa Albert Lewis alisema chances come to those prepared minds, and we are praying for you, na tunajua uguo radio getwethagira ona uri kuria chairman wa budget ni uririkanaga Murang'a County. Hiyo ingine sasa nataka kukaribisha